Aikari na onjoria tauni-inĩ ya Namanga kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ macakaĩte gũthũka gwa barabara iria imateithagĩrĩria kũingĩra tauni ĩno, makiuga makoretwo na ihinda iritũ gwakinya nĩ gũtwara mĩrigo thoko ona kana gwetha motungata matiganĩte. Tauni ĩno ĩkoragwo mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, onjoria makiuga kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya wonjoria kũgacĩra, no maita maingĩ nĩ marĩa makoragwo magĩtara hathara kumana na indo ciao gũthũka. Wafugaji na pia tunapata maziwa kwa wingi, so kuna areas fulani haipitiki, especially wakati wa rainy season. So kama county wangetengezea mambo ya barabara ili wakulima waleta mazao yao ifike in time. Kwa maana tumereject, kama mwaka jana tulireject maziwa mingi sana ya wakulima vile ilifika kama imechelewa. Maugĩte barabara ici ikoragwo ciyũire marima, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ngari cia ũkui wa mũingĩ mwena ũyũ kuongerera thogora wa ngari na maita merĩ, aikari rĩu makĩhoya thirikari kũmathondekera na kũmaninĩra menyamarĩko ĩno. Na ingine inateremka pale nyuma ya Transborder inapokea na ile Amboseli Road. Hakuna barabara yenye watu wanaweza wakasema ni mzuri. Ukipita na gari, ukipita na baiskeli, ukipita na pikipiki, yote ni mbaya. Oho matarĩirie ũrĩa mĩtino ya barabara yongererekete na gĩkĩro kĩnene na makĩria mahinda-inĩ maya kũraura, kuona mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko ti mĩthondeke na ũguo gũkunderia barabara. Aikari makiuga kũrĩ na maĩ makoretwo makiuma bũrũri-inĩ wa Tanzania na gũtherera nginyagia thoko-inĩ cia onjoria. Kuna maji inatoka Tanzania inakuja hapa, imeshatoa mitaro mingi sana huku. Sasa hata watafute mambo ya wakati wanatengeneza hizi barabara wa plan mambo ya maji. Gũkĩrĩ ũguo mahoya ma aikari nĩ thirikari ĩmathondekere barabara nĩguo mahote kũhũra biacara matarĩ na ciagago. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.